Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩ tariki 1 mweri wa 12 mwaka wa 2023 thĩinĩ wa our monthly prayer. Nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ngagwĩtĩra we hamwe na family yaku na ciana ciaku rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria our covenant prayer, ĩgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũcio wa tariki 1 mweri wa December mwaka wa 2023. Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa December, tugakorwo tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtori ũrĩa tũtoreirie, nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũnengereirie, tugakorwo tũkĩte nyũmba-inĩ yawa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo nditaraconoka ngĩkũthomera maandĩko ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa Theophilus Church Githurai 44, ngagũthomera maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 134. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ kwambia mũhari wa mbere: ta kĩgathĩi Jehova inyuothe ndungata cia Jehova, inyuĩ akũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ, araihe mũcierekerie na handũ harĩa hamũre. We Jehova rĩ mũgathe. Bwana tukuzwe. Number 3, Jehova arokũrathima Zayuni, owe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 134 kwambia mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3, tugakorwo tũgĩũka kũgoca Jehova tũkĩaraga hĩ, tũgĩtwaraga harĩa hake hamũre, tũkĩmwĩraga thengiũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtukũ ũyũ wa kwambia thaa 6 nginya thaa 9, akoretwo hamwe na ithuĩ kwambia mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũyũ wa kũrĩkĩrĩria. Koguo ngũgĩ ihinda rĩrĩ gũkũnyita ũgeni, karibu sana na ndukanatige ciana ciaku, ĩgakorwo nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Bye bye and karibu sana. Eu
mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. we niwe gikeno gitu na niwe thayo witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni tondu ni uri hinya we niwe wambirwo mutharaba iguru muthenya barigisi na we niwe utukonfirmire niwe gitina kia nyumba ya Daudi thiini wa kuguririo 22 muraini wa 16 uguo we niwe Jesu Kristo uri oroka kugira kanitha wake na ndaraikara ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki leke tukorwo turi aku na tukorwo tukinyaniretie ithimi wira-ini uyu na kiugo-ini giki nigetha tuturanie nawe miaka itari muthia ni kuri merirĩirie guikara thĩ ĩno no ithuĩ tũrerirĩria gũgaturania nawe miaka itari muthia gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgaturania nawe miaka itari muthia nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage nĩ ũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagetwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ona kiugo kĩa Ngai ĩyo nĩyo neti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndahoya kũririkanwo nĩwe Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene ririkana nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao twĩ moko-inĩ maku ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ hitie gĩũka akamwĩra wĩhũgũre Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV twaragia na tũkaiguana tunyitanaga na tugatwarana twĩranaga na tũgathikanĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, na nĩtwetereire kiugo kuma kũrĩ we. Roho Mũtheru wa Ngai no tuĩke mũrutani witũ mũnene. Nĩ wega nĩtũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara. Na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Shadraka na Meshaki na Abedinego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ, na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ gwa ũthingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno na nĩndakwambararia mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njerũ ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha tũkũũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamathia nĩ arahũkĩte na nĩ ikinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya tũhe roho wa ũũgĩ tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu, ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte, ona cama wa thĩ nĩ ũthirĩte. No ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya, na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩrĩ ĩno nĩwe tũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno we Jesu mũthamaki mũnene wa nene, gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. We nĩwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai ithe. Nĩwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ tondũ tũrũrirwo nĩ Shaitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengiũ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku, no tũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku,
ndahitha ndungata ici na arata aya aitu na arata yaku wega-inĩ waku, tuhithe guoko-inĩ gwaku, haria tutegũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani, tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, no tũhe ũmenyi wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Ti-itherũ nĩ makinyu matukũ, nowe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, tondũ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tũtuĩte matua tũtigũkontrolwo nĩ ndaimono, ona tũtigũkontrolwo nĩ mũmena Kristo, nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtawale thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha mũtumia wakwa Rachel Wangarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane, no tuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare, na tondũ raririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku, we Ngai ũrĩ ũhoti nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ manahoya makĩima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkane, tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ, tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo, indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjehokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku, na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩte ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ nĩgetha moime ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen.
maitu. Pilatu nake uciamũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Kiana Saitani Tondo waguaya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Tondo waguaya muthuku worithia Baraba wanengera mwathani mamurage. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩrana mĩena yothe, nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega, ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte. Na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra.
ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Leo
momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Thekio mũrĩithi mwega, we ũthamakaga ũtũũro-inĩ witũ, we ũthamakaga ruo-inĩ rwitũ, we ũthamakaga hunyo-inĩ witũ, we ũthamakaga gĩko-inĩ gitũ, we ũthamakaga ũhũthũ-inĩ witũ,
Nidakwambararia muno Ngai wa iguru, nidakonanehia muno Mũrĩithi mwega. Wathamakire rũmena-inĩ rwa Daudi, wathamakire rũthũũro-inĩ rwa Daudi, wathamakire kũnyararo-inĩ kwa Daudi, no ndwagire kũmũruta rũũru, ndwagire kũmũruta gĩcegũ, ndwagire kũmũtigithũkania na mbũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũkũnduta rũũru-inĩ, na nĩ ngũririkana nĩwe wathanĩte nyume rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta athuri aya rũũru-inĩ, na nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta atumia aya rũũru-inĩ, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Ũkũmamũra mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũkũmamũra mũthenya barigici, ũkũmatheria no mathakarie mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe ikĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩonagĩra. Wĩra waku ũkũũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe irĩ ho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki, we Mũrĩithi mwega, Roho waku mũtheru wagĩire na Daudi thutha wa gũitĩrĩrio maguta. Roho waku mũtheru ndoimire thĩinĩ wa Daudi, watwaranire na Daudi tondũ nĩwe wamwamũrĩte. We Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki, andũ aya manyararĩkĩte mũno, andũ aya mamenekete mũno, marute rũmena-inĩ rũrũ, marute rũthũũro-inĩ rũrũ, marute ruo-inĩ rũrũ. Aya angĩ mũthamaki wa thamaki gũkĩaga makarigwo megũikara atĩa, gũkĩaga makarigwo megũtinda atĩa. Angĩ maiguaga ta mangĩruta muoyo. Ndũkareke andũ aya meyũrage, ndũkareke andũ aya merute muoyo. Jehova ndamatigithũkania na roho wa kwĩyũraga, ndamatigithũkania na roho wa ikuũ, nĩgetha thũ imenye kwĩ Ngai ũthakaragia mũtũũrĩre wa mũndũ, kwĩ Ngai ũthakaragia mũikarĩre wa mũndũ, mũikarĩre wa mũndũ ũthakaragio nĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa we wetĩkĩrire gũthakaria ũtũũro wa Daudi, no kĩmũingĩria ũthamaki-inĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, kũgerera rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta. Nĩndagũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũthakaragia meciria ma mũndũ, we ũthakaragia ũtũũro wa mũndũ, we ũrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai wa igũrũ nĩndakwambararia, we ũrutaga andũ rũmena-inĩ rũrĩa mamenetwo naruo, we ũrutaga andũ rũthũũro-inĩ. Nĩndakwĩnyihĩria, nĩ thengio Ngai. Maitho ma Jesi mahingũkire maguta maitĩka, maitho ma ihĩĩ cia Jesi mahingũkire maguta maitĩka. Rĩrĩa maitho mao mahingũkire magĩtigithũkanio na Daudi, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩokire akĩgĩa na Daudi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Mũrungu mwene riri, we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene gũthambania, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndagũtũũgĩria mũno. Thambia athuri aya, thambia atumia aya, thambia anake aya, airĩtu, atumia, ciana cia ngenge, mathambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke matunĩhĩrĩre wega maitho-inĩ ma thũ ciao, reke mathakare wega maitho-inĩ ma thũ ciao. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ti-itherũ wĩ Ngai. Andũ aya manathinĩkanio nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kũnunga thakame, aya maranunga thakame, Jehova manungũre. Ngai wakwa, mwathani wakwa,
we niwe wanungũrire Daudi gĩcoro kĩa mbũri ũkĩmũingĩria thamaki-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya marĩ na mĩrimũ ya kũnunga thakame, wĩogarũranagia maũndũ, we werũhagia irĩkanĩro, erũhia ũtũũro wa athuri aya, erũhia ũtũũro wa atumia aya, erũhia ũtũũro wa anake na airĩtu. We Ngai mũrĩithi mwega, ona ciana nyinyi marathime, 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 we ũrathimanaga, mamũre we wamũranaga, matherie we ũtheranagia. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩwe nungũraga thakame, nĩwe ninaga mĩrimũ ĩno yothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. We mũtheru we Ngai wa igũrũ, we ũkũgarũra ũtũũro wa andũ aya. Aya makomete mathibitarĩ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ mĩrimũ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya mathereirio gĩkuũ, matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo, nĩgetha mamenye wĩ Ngai, no kũmarahũra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutĩte magongona, nĩgetha ũtũũro wa andũ aya ũharagane. Ndwĩharagana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie we mwene riri, we mwene thayũ wĩonanie. We Ngai wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru Ngai, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya maririkane mwene riri, mwene thayũ, tũririkane no tũhotanĩre. Ndungata ici Mwathani nĩ ciaku, ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai, ndirikana ũkĩmaririkana. Hotanĩra mũrĩithi mwega, nyita guoko arĩ we Ngai witũ, tondũ andũ no mekũndekia, no wanyita guoko nĩ ũgũtũma ndunĩhĩrĩre wega, nĩ ũgũtũma thakario nĩ kiugo gĩaku. Nĩ ngũririkana nĩwe ũndutĩte kiugo-inĩ kĩa mbũri, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia, we wohoranaga, we ũrathimanaga, we ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ, nĩwe warutire Daudi. Nĩ ndakwĩnyihĩria, confirm kiugo gĩkĩ Mwathani kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha matũũre metĩkĩtie wĩ Ngai. Thakaria mĩtũũrĩre itũ, thakaria mĩikarĩre itũ, thakaria mũtungatĩre witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaganaku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Shokake ongonaine okakugane wega tondu kwariama ndimuririkane kigongonane kindirikanite ni tariki 1 mweri wa 12 mwakani wa 2023 thiini wa our monthly prayer ni odra kunyita ugeni ngagwitira we hamwe na family yaku na ciana ciaku iria turakorwo tukirikiriria our covenant prayer igakorwo tukirikiriria muthenya ucio wa tariki 1 mweri wa December mwaka wa 2023 ni Friday ya mbere ya mweri wa December tugakorwo tugicoka kigongona-ini guka kuga ni wega ni undu wa utori uria tutoreirie ni undu wa hotani uria tunengereirie tugakorwo tukite nyumba-ini yawa gucokia ngatho na nikio nditaraconoka ngikuthomera maandiko ngeto Pastor Monica Kuria wa Theophilus Church Githurai 44 ngaguthomera maandiko thiini wa Thaburi 134 maandiko makauga tiriri kombia muhari wa mbere takigathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova inyue akurugama thiini wa nyumba ya Jehova utuku araihe mucierekerie na handu haria hamure we Jehova ri mugathe Bwana tukuzwe. Number 3 Jehova ro kurathima Zayuni owe uria wombire iguru na thi
thiini wa Thaburi 134 kwambia muhari wemwe ina muhari wa ithatu tugakorwo tugiuka kugoca Jehova tukiaraga hi tugitutwaraga haria hake hamure tukimwiraga thengi ni ugukorwo hamwe na ithwe thiini wa tukoyo wa wakwambia thaa thita ngina thaa kenda akoretwo hamwe na ithwe kwambia muthenya wa mbere ngina muthenya uyu wa kurikiriria koguo ihinda riri gukunyita ugeni karibu sana na ndukanatige ciana ciaku igakorwo ni muthenya wa kirathimo. Bye bye and karibu sana. Hallelujah, Honokete Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Nigite ngoro yakwa ina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Ngathingata kirira giake, ngathingata kiugo giake, amu nikio hinya wakwa, ni tawa wa maguru makwa. Nikio kirutaga moko makwa murwiri uke wa bara. Kiugo giki giake no kio kihuragiriria kanua gakwa. Ngahota kuga undu umuthi rucio noke ni kiugo kia Ngai na iguru ria maundu mothe ri ngakena ni kumenyana na Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu ni mwathani, ni ahonoketie na ni anduiriire. Ngatia ritwa riake na kuriambararia. Ngai amurathime. Mwikaribu sana na ni ngatho ni ukiririria waku. Karibuni sana. Ketugeithio ni Bishop. Karibu sana unawe Bishop. Thank you muno. Ni tondu wa kunikaribisha. Nibo. Ngai akurathime. Amen. Onawe karibu sana. Thank you. Utungata-ini uyu ni tondu ti wa mundu ni wa Ngai. Aca. Ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo muriega. Muri ho na mwena thayo wa Ngai na mwena gikeno kia Ngai. Kuma riria twiriganite ni menyereirwo ni Jesu Kristo na ngakena ni tondu wa utugi no hotani wake na ngagia na hinya wa kumenya guku thi twikuo kwa ihinda inyinyi. Ngai witu amurathime. Mwikaribu sana thiini wa Covenant Prayers na mwikaribu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Utungata uria Ngai witu atwihokeire na hinya uria Ngai witu atuhete na gikeno kiria Ngai witu erekeirie thiini wa utungata uyu gitigatuike gia tuhu. O kuri uri bururi-ini uyu witu wa Kenya na uri mabũrũri-inĩ ma nanja o itura riri uri na o haria uratunyitira uri Theophilus TV uigue uiganire ni tondu wa mwathani na uigue uiganire ni tondu wa utugi wa Ngai. Tugithie na mahoya na mbere thiini wa utungata uyu thiku-ini itu ya 28 ni njui Ngai witu ni egutwika maundu mega na Ngai witu ni egutumenyerera, ni egutwarana na ithui na ni egutwihokera maundu manene. Uguo tutanathie na mbere muno ndugituhoithie nigetha tuthie na mbere. Ngai ni twagucokeria ngatho na ni twakwambararia ni tondu wa hwaini kana ni tondu wa rucini rwa umuthi. Kuri kundu mukomo mabũrũri matiganite ni hwaini, kuri kundu kumwe ni rucini. Ni twagutia na ni twakwambararia ni tondu wi Ngai
Twineana kuri we tukihera mehia na mawaganu maitu. Tugagutia kigukona kia maa gita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe ikiamũra mũciĩ ũyũ na thakame ya Jesu Kristo ngawamũrĩra Ngai thĩ ngaimũria na Ngai Roho Mũtheru na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ kiumia kĩngĩ watũhe tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa covenant prayers, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Gitĩa rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa covenant prayers nĩguo tũrenda gũkũmenyithia ũthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ, wongerere ngoro citũ hinya kũrĩa turĩtwo nĩ hinya ũtũhe hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩa ngoro citũ ironekana ta cinamĩte nĩwe mũcitirĩrĩri nĩ tondũ wa wega waku. Arĩa mataraigua wega mena mĩrimũ ĩtiganĩte na ndwari ndathĩrĩria ũhonio, kiugo gĩaku kĩromarahũra itanda-inĩ kĩmahe thayũ na kĩmahe gĩkeno. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, Ngai mũtugi, Ngai mũtheru na Ngai mũnene, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ nĩ tondũ wa wega waku, wa ũtugi waku na watha ciaku Ngai. Nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo na nĩwagĩrĩire kwambarario. Nĩwe ndatĩĩa, nĩwe ndanenehia na nĩwe ndambararia Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Nĩwe twaroka kuga wĩ mwega, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũthingu Ngai, wĩ mũtheru na Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakwambararia mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩwe wagĩrĩire kũgocwo na nĩwe wagĩrĩire kwambarario. Ndaneana ũtungata ũna kũrĩ we, harũrũka kĩgongona kĩama. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũtahithĩkaga nĩ kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ ma mũndũ nĩ ũkĩhithũragia. We ũtahithĩkaga nĩ kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ya mũndũ nĩ ũkĩhithũragia. Ngai ndũrĩ itherũ, wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mũnene. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno. Nĩwe wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Ũtungata ũyũ Ngai wĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩũĩ harĩa ũrutĩte, nĩũĩ harĩa ũkinyĩte na harĩa werekeirie. Ũhoro ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, amu kĩhumo nĩwe, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Athuri aya ũtũnganĩtie, atumia aya ũtũnganĩtie, anake aya ũtũnganĩtie thĩinĩ wa Facebook na YouTube na TikTok, airĩtu aya ũtũnganĩtie na twana twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu, nĩũĩ kũrĩa ũrambanĩrĩirie nao, nĩũĩ harĩa ũkũmakinyia na nĩũĩ harĩa ũkũmatwara. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ona o gũtwĩhokera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tha ciaku na ũtugi waku. Ngatĩa kiugo gĩaku, ngatĩa wĩhokeku waku, ngatĩa tha ciaku Ngai. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene, no gũtũũra wĩ mũnene. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia. Harũrũka ũthamake,
uge uria urenda, wari uria urenda Ngai, wike uria urenda, ubange uria urenda, ni tondu wi Ngai niwe ndarekereria nigetha uthamake, wigucithie na witeithie. Ndaguteithia muno, ndakugoca muno thiini wa ritwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wĩ nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega na mũrũĩrĩre na mũhithe, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tukamũnyita ũgeni ũrĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Maitho makwa matingĩkinywo kũu, no nĩ njũĩ ndaikia ritho haha rĩ, ndikwaga andũ erĩ atatũ maraiga haleluya, haleluya, haleluya. Poleni sana na mũtũrekere. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtwarana hamwe na ithuĩ thikũ-inĩ itũ ya 28. Ngai witũ eke maũndũ manene. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrari ũhoreire Noga. Ndũkamake mũkĩra hinya mwerũ. Amen. Ona nyamũ ciki ndũnokĩra, ndũnaigua hinya. Nĩnyite. Ndije ikũrũka. Ndikũrũkĩte. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Amen. Na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Na nĩ Ngai mwega. Tũnde tũmaĩ. Na Ngai mũtheru. Nĩ mona tũremaga twĩ plain. Kuda plain tuo twĩhoe thaa ici kamũira tũgwĩkĩrwo tũmacani. Thĩinĩ wa Ezara 8 nĩho ndĩ. Ezara no na gĩkũyũ-inĩ Ezara. Ezara 8 twambĩrie mũhari wa mbere. Tũgĩcoka na thutha. Haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, sema haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, sema haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, sema haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna. Wow, twithini wa Ezara gikorwo ni mukinyireho ama Ezra chapter 8 from verse 1 na twithini wa thikũ itũ 28 thĩinĩ wa covenant prayers. Uguo karibu mtumishi. Na ni muthaka ni ikitu ikorora gukona tatarire nini toto wada ciake nĩ tha cia Ngai. Ngai akũrathime. Amen. Na ngoro ĩno yakwa no ĩkũrutĩre wĩra ĩkwĩre Jesũ nĩ mwathani. Na wendo wa ndemwa inya. Thank you.
hau ha wendo andå manyo tarateterithia hau arä a rä ugagä ona kä gokona-inä nä hega nä getha andå mamenye ngenie rä rä a ndä må nogu ingäamåkenia gwäkenio no må ndå wa Ngai. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa Ezara 8 ndagĩka citũ nĩ ithiĩte nĩkĩo tũratũmĩrania na maũndũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya na rĩrĩ aya nĩo atongoria a nyũmba cia maithe ma andũ a Isiraeli. Ma andũ acio. Ma andũ acio sorry ndekĩra hakwa ndina mekũrenda kinya ma andũ acio na ruo rũrũ nĩ ruo rũciaro rwa andũ arĩa mambatanirie naniĩ moimĩte Babyloni rĩrĩa Arita arĩ mũthamaki kuo. Nĩ ũrauga ũhoro ũyũ tareke tũigue. Thĩinĩ wa ariũ a Finehasi nĩ Gerishoni na thĩinĩ wa ariũ a Ithamaru nĩ Danieli na thĩinĩ wa ariũ a Daudi nĩ Hatushu. Hatushu. Ningĩ thĩinĩ wa ariũ a Shekania wa ariũ a Paroshu nĩ Zekaria na nĩ kwarĩ arũme 150 mataranĩirio nake o ta ũrĩa marũa ma njiarwa ciao matariĩ. Wow. Thĩinĩ wa ariũ a Pahathu Moabi nĩ Eliohoenai wa Zerahia na nĩ kwarĩ arũme angĩ 200 hamwe nake. Thĩinĩ wa ariũ a Shekania nĩ mũrũ wa Jahazieli na nĩ kwarĩ arũme angĩ 300 hamwe nake. Ndũgĩthome 6 Bishop. Ndigathome maũndũ makwa. Na thĩinĩ wa ariũ a Adina nĩ Ebedi wa Jonathan. Twiha 6. Baifu nĩ twathoma. Wanjĩra thoma 6. Nĩ wathoma. Na thĩinĩ wa ariũ a Adina nĩ Ebedi wa Jonathan na nĩ kwarĩ arũme 50 hamwe nake. Ningĩ thĩinĩ wa ariũ a Elamu nĩ Jesaia wa Athalia na nĩ kwarĩ arũme 70 hamwe nake. 8. Thĩinĩ wa ariũ a Sefatia nĩ Zebadia wa Mikaeli na nĩ kwarĩ arũme 80 hamwe nake. 9. Thĩinĩ wa ariũ a Joabu nĩ Obadia wa Jehieli na nĩ kwarĩ arũme 218 hamwe nake. 10. Thĩinĩ wa ariũ a Selomithu nĩ mũrũ wa Josifia na nĩ kwarĩ arũme angĩ 160 hamwe nake. 11. Ningĩ thĩinĩ wa ariũ a Bebai nĩ Sekaria wa Bebai na nĩ kwarĩ arũme angĩ 28 hamwe nake. 12. Thĩinĩ wa ariũ a Azigadi nĩ Johanani wa Hakatani na nĩ kwarĩ arũme angĩ 110 hamwe nake. 110. 13. Thĩinĩ wa ariũ a Adinokamu na nĩo mokire thutha marĩtwa mao nĩmo maya nĩ Eliveleti na Jeueli na Semaia na nĩ kwarĩ arũme angĩ 60 hamwe nao. Na thĩinĩ wa ariũ a Bigivai nĩ Uthai na Zebudu na nĩ kwarĩ arũme angĩ 70 hamwe nao. Tũthiĩ na mbere. Twĩ thĩinĩ wa Ezra chapter 8 kuma verse 1. Nũ waheagwo ũhoro ũyũ? Ngwĩraga tũgacoka haha thutha hanini.
nigetha wirute kumenyaga kiugo wiraga Biblia ni yaku ndugatindagia ati ukirora ati no urakorwo na hari urarora maandiko maraiga atiriri thiini wa Ezra chapter 1 verse 1 twacoka thiini wa Ezra chapter 1 verse 1 nigetha umenye no waragirio kana Ngai augaga uhoro wao indikirio ni igoti riakwa tarinamite nigukirororete na riri mwaka wa mbere uria Kurusu muthamaki wa Perisia akorirwo thamakite ri Jehova akierahura roho wa Kurusu ucio muthamaki wa Perisia nigetha uhoro wa Jehova uria waririo na kanua ka Jeremia uhikio agigituma ahunjanirie uhoro mabũrũri mothe maria athamakaga ona awandike oigio atiriri Kurusu muthamaki wa Perisia oigo Jehova Ngai wa iguru niahete mabũrũri mothe niahete mabũrũri mothe maguku thi ndimathage na niajathite ngamwakire nyumba Jerusalem itura ria Juda tondu ucio mundu wothe wa andu ake uria wi thiini wanyu Ngai wake aroikara hamwe nake niambate athi Jerusalem kuu Juda agakire Jehova Ngai wa Israeli uria uri kuu Jerusalem nyumba yake tondu niwe Ngai wama na riri mundu o wothe uria utigarite kundu ona kuriku kuria atoirite ari mugenire ni ateithio ni andu akuo aheo fedha na dhahabu na indo ingi ona uhiu hamwe na indo iria magiruta na kwiyendera ikonie Jehova ikonie nyumba ya Jehova iria iri kuu Jerusalem hindi yo hagigiukira anene a nyumba cia maithe ma andu a nyumba andu a Juda na Benjamin ona thĩnjĩri Ngai ona Lawi andu othe aria Ngai arahurire ngoro ciao niguo mambate magake nyumba ya Jehova kuu Jerusalem mari andu aria othe Ngai arahurite arahurite ngoro ciao wow niguo mambate magake nyumba ya Jehova kuu Jerusalem wow teke tu guthomere nginya riri basi haha nao andu othe aria wakinya basi haha iri wiriku 6 nao andu othe aria mamaikarite na ndwere ciothe makimekira hinya tonitanira makimahe indo cia fedha na dhahabu ona indo ingi na uhiu ona indo cia goro makiria ma iria ciothe marutaga na kwiyendera niguo indo iria marutaga na kwiyendera ri makihe indo nyingi tathikiria iwe Kurusu muthamaki niki Kurusu ucio muthamaki akirutithia indo cia nyumba ya Jehova iria Nebukadnezaru atwarithitie kuo acirutite Jerusalem agiciikira nyumba ya Ngai ciake icio ndio ciatwarithitio no ni Nebukadnezaru na kio agioka agiciruta agiciikira thiini wa nyumba ya Ngai ciake nacio indo icio ri Kurusu muthamaki wa Perisia agiathana akiuga iruto ni Mithi-Ledathu muigi muthithu nake agicitarira Sesibazaru mutongoria wa andu a Juda naguo muigana wacio ni uyu o iria ciandikitwo ni Jeremia o iria ciaragio horo wacio ni Belizazaru murio wa Nebukadnezaru na tathikiriria oigwe naguo muigana wacio ni uyu ni thani nene 30 cia dhahabu ona thani ingi nene 1,000 cia fedha na hiu 29 twanyita na tufakuri 30 twa dhahabu ona tufakuri twa mithemba ungi twa fedha 810 ona indo 1,000 cia mithemba ingi
indo icio ciothe cia dhahabu na cia fedha ciarĩ 5,400 igĩtarwo. Nacio indo icio ciothe nĩcio Sheshibazaru abatithirie hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matahĩtwo mambatagio makĩrutwo Babyloni macokio Jerusalem. Ĩno rĩ, Ezra rĩ aragia ũhoro wa mĩaka gũthira, na aragia ũhoro wa ũthamaki wa Babylon. Na haha Ezra 8 rĩ, umenye ona Daudi rĩ nĩarĩ na mũthamaki, nĩarĩ na mũtumia Babylon, tũtieragwo ũhoro wake, no ihĩĩ ciake nĩ igwetagwo, na ciana ciake nĩ itaragwo, iria ciarĩire kũu Babylon. Wĩretwo Hatushu. Hatushu ndoĩkaine nĩ tondũ nĩ ndamũigua mũthĩ. Nĩ kũrĩ twana tũtoĩkaine twa thamaki. Ndiũĩ kĩrĩkanĩro wega, gĩtingĩrĩkio nĩ mũndũ. Aca nĩ ũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Ndakĩmaka. Rĩu no gĩthoma nĩ ũkũigua kũndũ athiĩ Juda rĩ, agĩirwo na mũtumia ũngĩ tũtoĩ, no ciana ciake nĩ igweta, na nĩho hakinyire handũ akĩrora akĩona nĩ ekũhingĩrĩrithia atumia ake othe, mũtumia ciarĩte nake akĩmakĩra nyũmba teno, no ti teno itu tondũ no itu nĩ kĩgongona, akĩmahingĩrĩrithia kuo, amaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ciana iria Daudi arĩ marĩtwa make no takĩrĩ waigua, ithe ndwaigua Hatushu ũmũthĩ. Andũ aya matahirwo rĩ, mũndũ ũyũ nĩwe wakuire indo iria ciatahĩtwo nĩ mũthamaki wa Babylon, na nĩcio ciarathĩtwo nĩ Jeremia, na ciatahĩtwo nginya indo ciothe njĩri, indo cia kĩgongona, ciatahĩtwo nginya indo cia goro mũno. Thani nĩ ciatarĩkaga cia dhahabu, ukaigua nĩ 1,000, nĩ 200, nĩ 50, na ciothe ciatarwo pieces imwe ciokaga pieces 5,000 cia dhahabu na fedha, na nĩ pieces 5,000 ona tũnyamũ ta tũtũ pieces 5,000 tũtũ tũrapero nĩ tũnyamũ tũingĩ mũno. Nĩ tũnyamũ tũingĩ, nĩ thani na andũ, na nĩ thani na andũ, na nĩ mathani makoragwo me maritũ. Wow. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ aya rĩ matahĩtwo nĩ mũthamaki wa Babylon. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũcoka Jerusalem, manyita magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, magĩe na ũtũũro mwerũ, magĩe na kwĩhoka Ngai ũrĩa watũmire gũtahwo kwao gũkinya kĩ, gũkinya mũthia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra rĩ nĩ rĩarĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno ma Nebukadnezaru na Danieli na kũguũrĩrio. Twanyitanĩra, na nĩ rĩhutĩtie mũno kũndũ kũingĩ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nĩ rĩarĩtie maũndũ maingĩ mũno na thĩinĩ wa Jeremia. Indo icio ciothe cia dhahabu na cia fedha ciarĩ 5,000, ciarĩ 5,000. Nĩcio mũndũ ũyũ woire akĩambatithia na andũ arĩa othe matahĩtwo, tondũ ihinda rĩa gũtahwo nĩ rĩakate, nĩ rĩathira, nĩ rĩakinya mũthia. Ihinda rĩa gũtahwo nĩ rĩakinya mũthia, na ihinda rĩa gũtahwo rĩanakinya mũthia, andũ a Ngai nĩ marehagĩrwo mũndũ wa kũmaririkania ũhoro wa kĩhumo kĩao, nĩgetha makohoranwo na ihumo ciao, nĩgetha makohoranwo na cioho iria cianamoha, ũhoro ũkahũtha. Nikĩrona rĩu haha Ezra 8 rĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ, tondũ Ezra maũndũ marĩa arĩtie nĩ maũndũ ta ma mũnabii, no ndamenyekaga wega kana arĩ mũnabii kana arĩ mũrĩithi, nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nikĩrona haha agĩtara nyũmba cia maithe ma andũ acio, tondũ athamaki rĩ nĩ kũrĩ ciana iria maciarĩte hĩndĩ ĩyo matahĩtwo, na ciana ici rĩ nĩ ikoragwo itarĩ kuo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene, wa mbere na wa kerĩ. Ndũngĩona ta rĩu ta ũyũ gwĩtwo Hatushu wa Daudi ndarĩ handũ arokĩra, ndarĩ handũ arokĩra, no haha nĩ arakorwo rikogo, haha nĩ arakorwo rikogo nice, tondũ aya me kũndũ gũgwĩtwo kũ Babylon, haha me Babylon. Na Babylon rĩ
ukigweta ritwa Babylon ri andu monaga kuohwo no ni kuri maciaro maria Ngai aritie magaciarwo thiini wa ibuku ria Jeremia 21 na 22 ni kuri maciaro maria Ngai yugite magaciarwo thiini ndirarikana kana cicio ndagweta no ni ngurora thiini wa matura-ini maciaro acio matwarwo acio matahito na makirwo atiriri ciana ciao makareka ihikanagie airitu o makareka mahikage na anake o makareka meke atia mahikanagie no ni mekuria matahitwo kuria mathire kuria matwarirwo matahwo makiro marekwo maciarane nimo maritwo maya mundu gwitwo Ezra ageragia kuheana na ageragia kwaria uhoro wamo ikireke nitoguthome kirikirira ndikaruge mbere ya ndarama uguo ri gatagati-ini ka andu a Ngai ihinda ria kuohorwo kuma Babuloni ni ikinyu tari kwiri twakinyite ni twathomete o ibuku-ini ria Jeremia njoke na thutha hanini aria tukoretwo nao mahoini ma rucini tugithoma uhoro wa uria Babuloni yohorirwo na ngimatarira kuma riria bururi wa Kenya waheirwo wiyathi ugitara kuma riria waheirwo wiyathi ri wina miaka igana 1963 dukinyitie miaka 70 ngira andu aya Ngai kuringana na ibuku ria Jeremia turio kioho-ini anyita tondu gutionekire mundu wa kurugama mwanya-ini kuruta igongona ria gutheria thakame ria yaitikire muthungu akiingatwo nikio rona turoiga mbugu mahinda mari mothe magongona maria marutagwo matirutagwo magongona ma bururi marutagwo magongona ma mundu individual ma makanitha ma mundu kuhera no gutire kuoneka mundu kurugama mwanya-ini na ithenya-ini arute igongona ria uheri ni tondu wa uru wekikire ni tondu wa thuri makuire ni tondu wa atumia makuire ni tondu wa ciana cioragirwo ni tondu wa andu mekirwo maundu me magigi hindi yo wiyathi wekaga atia no ihinda ria kuohorwo na ihinda ria kuohwo Ngai ni athanite ihinda ria kuohwo ciana iria iguciarwo kioho-ini kiu ni Ngai warekereirie uguo ithuĩ tuciaritwo ruciaro-ini rwa andu ohe tuciaritwo ruciaro-ini rwa bururi wina wiyathi no gutire igongona ria rutĩirwo Jehova Ngai ria gucokeria Ngai ngatho kana ria gutheria thakame iyo na mwihitwa wa andu aya wari atiriri ungigatuhotanira moko-ini ma muthungu ri ni tugagwakira manyumba moime miti-ini na moime migumo-ini riu ndagika-ini ici ri marenda andu macoke ningi migumo-ini na igongona ria mbere matirutite uguo ni rugano rwega Ezra aheanite na Ngai witu no agututeithia na ni wega andu othe mataukwo na mamenye ihinda ria kuohorwo ria namba 8 ni ikinyu twambiririe kugia na kiambiriria kieru na twambiririe kugia na utauku wa maundu nigetha andu aria mohetwo mohorwo ni kuri andu mohetwo bururi-ini ni kuri andu mohetwo makanitha-ini ni kuri andu mohetwo matura-ini no ni ihinda ria kugia na kuohorwo na riri ni tugutara maciaro maitu maria tuciarite kioho-ini kiriku tondu Ngai ni aturathimiire kioho-ini giki ni giri andu othe manyitwo migwate migunda ya wethi thereme irio ciao mathie magethe na maciarane na mathege na maingihe Ngai ni aririo guo thiini wa ibuku ria Jeremia tondu ha tukiri uhoro-ini wa Babuloni ari na rithe witu ihinda ria kuohorwo riaku ni ikinyu na mandiko ungithoma na mbere ungithie na mbere ya 15 yugaga atiriri ati ningamacokaniriria hamwe o kuu rũĩ-inĩ ruria ruthererete rugakinya Ahava twanyitanira kuu nikuo twambire hema citu tugiikara kuo mithenya 3 thutha wa uguo ngithurima andu ona athinjiri Ngai wanyita na ndigana kuona mundu ona umwe wa ariu a Lawi ni muhiriga wa Lawi ni muhiriga wa athinjiri Ngai na riu haha ni gutumanwo mathi macario kwi hindi ikinyaga athinjiri Ngai magatumanirwo magathi gucario na mungiaga gwitaukwo athinjiri Ngai mwahota gucario ihinda ritanakinya na ihinda ria Ngai ringikinyio
ucario wi muriithi no ucario wi muthinjiri Ngai uheanaga ndumiriri ya Ngai nduheanaga ndumiriri yaku nduheanaga ndumiriri ya mundu uheanaga ndumiriri ya Ngai nigo uguo ri tareke tuthome karaini ka 16 uigue gikirekia mundu agete Eliezeri na Arieli na Semaia na Elinathani na Jaribu na Elinathani na Nathani na Sekaria Mesulamu aria mari anene ona agitithia Joiaribu na Elinathani aria mari arutani ohoro maroitha itu no turanyitana verse 16 tuthi verse 17 gicoka ngimatuma mathie kwi Ido uria munene watuire kuria gwitagwo Kasivia na ngikimera uria meguthie kwira Ido na ariu a ithe aria anethini kuu gwitagwo Kasivia niguo ni ati maturehithirie atungati a gutungata nyumba ya Ngai witu. Amen. Nonyita maturehithirie atungati a gutungata nyumba ya Ngai witu nona ni gwethoma retho athinjiri no menya hani gutaho matahitwo no ni Nebukadnezaru na matahitwo kuma Jeremia 21 na nigetha matahwo ri umenye ni mundu wetagwo Jeremia wahurithirio ni mundu wetagwo Pashuri na Pashuri ahurithia Jeremia amuhurithirie niki tondu ni aiguire urathi wa Jeremia na mwariria wa Jeremia umite kuri Ngai na Pashuri arugamite ithenya-ini ria riri ria munabii muthuri mukuru ugameni arugamite ithenya-ini ria munabii muthuri mukuru na nyitithia Jeremia na muhererithia ndungu-ini ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri hau ni ho gutaho gwathĩnjĩri Ngai kwambĩrĩirie tondu ona Jeremia ohorwo muthenya wa rucio tondu arara ohererithĩtio ndungu-ini arare muherithiku rucio ni ohorirwo Jeremia agithie na mbere na urathi uguo urathi wa Ngai nduohagwo etire Pashuri magori misabibu ni muthĩnjĩri Ngai no ni kindu gia kuguoyohia akimwita magori misabibu kindu gia kuguoyohia ni kimuthĩnjĩri Ngai gia kuguoyohia ni muthĩnjĩri Ngai wa kuguoyohia riu ha tondu andu ane ataheri matiri mararekererio nigetha macoke wira-ini uria wi wao nikiorona magitumwo kwi mundu witagwo Aido kana Ido ni ndamwitaga Aida tene no witagwo Ido nonyita mathie magethe kuria moi mangiruta athĩnjĩri Ngai aria ama ni kuikaine athĩnjĩri Ngai ama amen tariwe ni muthĩnjĩri Ngai wa ma amen ni mutungatĩri waragia ma amen wacerakasi no umui ugameni amen wabituko no umui no ungitio mundu wa Ngai ni kuri mundu uri ungithie gucaria uthio muneane tondu ihinda ni ikinyu ri andu matungate Ngai uria we mathinjirwo ni athĩnjĩri Ngai ariao matungate Ngai uria we uguo nikio matumirwo kwi mundu wetagwo Ido nitwanyitanira mwero ithe witu na merwo atia agutungata nyumba ya Ngai witu maturehithirie atungati agutungata nyumba ya Ngai witu nyumba ya Ngai witu ni yagite atungatiri mararugama na manaroho athĩnjĩri Ngai mategwĩtigira hinya wa thĩ mategwĩtigira uhoti wa thĩ mategwĩtigira kihoto gĩa thĩ na nĩ twathomire njatha-inĩ ngĩmathomera maandĩko na nĩnjũĩ no matũririkanie nĩ marĩkũ atĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩhoto na andũ oru na andũ acio matarĩ kĩhoto na andũ oru nĩo mahatagĩrĩria nginya andũ a Ngai tondũ nĩ andũ oru na nĩ andũ matarĩ kĩho no ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ tũkĩarĩrio nĩ ibuku rĩa Ezara rĩratũhe kĩambĩrĩria kĩerũ nigetha we wĩmenye nigetha we wĩtaũkwo nigetha niĩ ndĩmenye na menye atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa we ndĩ mũhonoki ũrĩa we ndĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa yo kũngiũka gwethanwo rĩ no njethwo ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wagĩrĩire wa gũthĩnjĩra Ngai ũrĩa we kũngiũka gũcaranio rĩ we no wonekane ta mũhonoki gia na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kũmenya atĩ we no wonekane ta mũhonoki niĩ no nyonekane ta ndungata ya Ngai mwĩrĩ wa ithe witũ no wonekane ta ndungata ya Ngai nigetha magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ na Ezra nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno ngĩthoma yothe gĩũka kũrekereria na nĩ arĩtie maũndũ me thĩiniĩ mũno na nĩ maũndũ meruo
na maundu methi na mamwe ma maria tutangirwo na tutangithomithio ni tukwaragia uhoro wa mundu wa Ngai tu mundu wa Ngai ucio ndari mundu wa Ngai ona hanini etagwo Mika uria waiye ni rucini tukwaragia haha uria waiyete mbeca cia nyina atonga tondu ni arathimirwo ni nyina ri athire agithondeka kigongona kia Ngai ya mihianano na thondeka kigongona iki kia Ngai ya mihianano ri Mika niwe wa mbere gutukania andu a Ngai na kigongona kia hoi wa mihianano agigiaka gwake mucii kigongona kia Ngai ya mihianano agetaga athinjiri Ngai aria ama no cenio kite muno niguo mandiko moigaga ageta athinjiri Ngai aria ama amen agathia kametho kuria mari magoka makaheo bahasha ndune makariganirwo ni Ngai wao makainamirira Ngai wa Mika hau niho turi Nwanyita uguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku anga nĩ njaririe mũno reke ndambia kwaria rĩ nyonaga tũgũcũnga na ndiendaga ũcũnge. Hallelujah. Amen. Thank you. Nĩ kiugo gĩkĩ gagĩtĩĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Amen. Arotũiguĩra tha na arotuhora kĩoho gĩothe tuohetwo mĩario yothe no tũkorwo tuohetwo nginya kĩoho kĩa mĩario no tuoho kĩoho kĩa korokoro nĩguo no tuoho kĩoho kĩa mĩhumbĩre kĩa ũgima wa mwĩrĩ cioho cikoragwo cirĩ nyingĩ koguo ngĩthoma kiugo ngĩciria ũhoro wake na nĩ watarĩrio wega Ngai akũrathime. Hari ũndũ ũmwe nyuma na meciria maũ ũhoro wa Ezra agĩtarĩria na akiuga ũhoro wa andũ aya atĩ aya nĩo atongoria nyũmba cia maithe ma andũ acio naruo rũrũ nĩruo rũciaro rwa andũ arĩa mabatanirie na nĩ moimĩte Babyloni rĩrĩa Aritashashita arĩ mũthamaki kũu. Ira mama pastor nĩ araragia mũno ona iyo ũhoro wa general ma general mena nderi soso wake wokona na nĩ gwĩciria ũhoro wa andũ aya atĩ andũ aya ũrĩa kana ũrĩa kiugo kĩratarĩria ma ici nĩcio aya nĩ atongoria nĩo matongoragia thĩinĩ wa nyũmba ciao. They were like firstborns in the family. Nĩo matongoria na magĩtongoria magĩthurwo. Nĩkĩo rĩgwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ gwĩtwo Finehasi kwoirwo Gerishoni mũgeneri kwene gũgĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ithamaru mũriũ wa Jakubu gũkĩoywo Danieli na thĩinĩ wa ariũ a Danieli gũkĩoywo Hatushu. Hari ũndũ ũmwe Ngai akũndeithia thĩinĩ wa ariũ a Daudi ndauga Danieli mũndekere mũthĩ nĩ ndekerwo biũ kuoirwo Hatushu. Andũ aya moyagwo nĩkĩ? Because this was a hand picking. Nonyita moyagwo nĩkĩ? Nĩ gũthurwo nĩ kuoywo hand picking. Nĩ monekirie andũ aya mena characters, good characters cia leadership. And that's why mathurirwo nĩgetha matongorie family ciao. Nĩ kuomenyekaga Finehasi nĩ amenyaga mũriũ Gerishoni ndekũmũrehera thoni kũrĩa rĩ, ndekũmũrehera gĩconoko. Mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ amenyaga
ati thiini waria Daudi uria woiro ni Hatushu ni kwamenyekaga Daudi ni amenya ni Hatushu wakodagirera koguo nao ariu na areithe witũ maratwirorera ni ihinda ria kurugamira family yako ni guthurwo thuritwo uthuritwo urugamire family yanyu riti ihinda ria kurugie my brother arekire mundu arekire mundu arekire hari undu guthire ngoro yakwa muno muthenya ati muthenya ni thaici waini ya gutha ngoro yakwa rorimu ndona kaundu kamwe karathi na mbere gatari kega mtandaoni kaundu kau kahinyiriria ngoro yakwa niguo ngwiraga Pastor Monica ngiri udakira ugu ndambiririe kuhoya na ngoro yakwa tondu riria mundu mwe witu okirirwo ri urahunjia uraheana kiugo riria ukirirwo ri kaundu gakorwo exposed riera-ini tho ni gukemume na Kristo ni gukenakenaga na akaruhia muno koguo ngwenda kuga te kanitha wa Ngai ngwendaga kwaria uhoro wa wi kurugama ithenya-ini ria family yanyu ni kutuga tutariri wega ni Bishop Oro andu aya no muthi utauma kioho-ini kia riri nithiro ni inde ya gucoka Jerusalem mundu mikioho-ini gia kurekereria ati ndatarire my brother ngimutara ngimandu tigae na njohi wedo tigae na njohi ni kuri altar ndiendaga mataro ati ume njohi ndwacoka kunyua altar yendaga mathaitha na kigongona-ini ikoragwo iri sacrifice in giving, sacrifice in praying. Ukaigira thiini wa mahoya guthaithana riu umuthi tuigire thiini wa kurugamirira our family members akorwo we niwe uthuritwo we niwe muthure we niwe leader wa muthenya wa umuthi kurugamirira family yako na kugie na aria mekurugamirira kanitha nawe riu ukiri na murigo muritu ukirugamirira family yaku urugamirire kanitha urugamirire atungatiri wirugamirire urugamirire ciana ciaku ciaki mwiri na ciaki roho ciothe so ni hida ria kusimama kwenye pengo ndiro ni wajiru wajahirite go family representative otuike wendi unaisimamia familia yenyu tuwe gati gutura gatiriri ati uri ari ura ni Bishop uri hujagia na mweno uyu ungiri ura ni brother yaku ura ni sister yaku ni hindere ati nikio reigo merago aya ni watongoria nyumba cia maithe ma andu acio onokoro mari atahe onokoro ni magireire thu maundu maingi wakata kaito na mata wakatengwa marugamirire family nwanyita Bishop ndanita nikio rigwa ndoe mariro Finehasi ni Gerishoni kwa mundu gwitwo Daudi ni Hatushu kwa mundu gwitwo Pahathu Moabi akirwego lyo kurugamira ni Elioho Enai Wazerai Waserahia nawe Lucy Kabu rugamira family yako mundu gwitwo George Kiari simamia familia yenu mundu gwitwo Agnes Buru simamia familia yako God's child ni wira ri ukumo muthi we niwe mutongoria and Ngai arakwihokera to lead that family niguo despite yore mothe mekaga gutira makanira othe mekaga Ngai ona gutomothio kamagithio ngirire uria kirabu ni murwanyu kwa nyuaga kanyua agakoma mutaro tutigurekia makuhani matireka nduka na matikuaga ngoro yes wangali wanaendelea kwa hivyo tunayo kazi ya kufanya tusimame kwenye pengo Bishop niwe uratuhoera umuthi turugame kwenye pengo ya kukaa tukiwa mashujaa
tutikureka ringi tutikurekira ringi family igithuka rugama ithenyaini tutigukira ringi atumia itu makiurura tutigukira ringi athuri itu makiurura yet we are the leaders and what they are supposed to do ni just to follow our footsteps as we are following the footsteps of our Christ Jesus Christ so ni hinda ria kurugama na kurugamira family all to bishop na hindi no Babylon kwari uri na Jerusalem ri no igua mandiko nĩ magwetete horo wa muthamaki wetagwo Aritasasita no guo ruthiko rwa Jerusalem rwa momokete tondu mundu gwitwo Aritasasita niwe waheire Nehemia rutha rwa guthie gwaka ruthiko rwa Jerusalem uguo Nehemia nake agitua matua akimenya nĩ ngurugama ithenya-inĩ ta kuhani mukuu thĩinĩ wa Jerusalem nigetha mbĩrĩra cia baba wao katuga mandĩko moigaga itige kuonekana njaga haleluya uguo niwe ũkũrũgama tondu Aritasasita niwe waheire mũndũ gwĩtwo Nehemia marũa magũthiĩ gwaka rũthingo rwa Jerusalem na ũngĩthoma thĩinĩ wa Nehemia 4 nĩ ũiguaga kuma Nehemia 1:3 Nehemia nĩ ehingĩte kũrĩa na kũnyua nigetha marũa maya macainwo nĩ muthamaki ũyũ Aritasasita na kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga wega muthamaki nĩ amuririe nĩkĩo raikara ũtukĩte gĩthithi akĩmuringi gĩkena atĩa rĩrĩa ndĩrareherwo riboti ngerwo ũrĩa Jerusalem kũhana ũreciria na ithuĩ tũngĩkena atĩa tũiguĩte andũ aya nĩ marũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa family ciao na marũgama ta athĩnjĩri Ngai na tarĩ ithi nigetha marege na nyũmba cia maithe mao uguo ri marũa mwĩnamo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai otoguo Nehemia nake agĩire na marũa kuma harĩ muthamaki ũyũ twathoma ũhoro wake wetagwo Aritasasita marũa twĩnamo ma kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa arĩa tũciranĩirwo nao nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ nĩ tondũ wa athuri aitũ nĩ tondũ wa atumia aitũ nĩ tondũ wa arĩa twetanĩtio nao na to ũguo tu ona nĩ tondũ nginya wa itũũra ta rĩu no ũthurwo nĩ Ngai na kwĩhokere kũrũgama itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme arogi othe mahonoke ũgaindũkĩhe wĩra ũcio ahoi othe a mĩhianano mahonoke andũ a ũiru othe mahonokere moko-inĩ maku tondu nĩguo wĩra ũrĩa Ngai arenda gũkereria nigetha andũ othe magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũtaũkwo na kũmenya atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ mũhonoko gwitũ nĩ niĩ mũthure gwitũ nĩ niĩ mũthamaki gwitũ nĩ niĩ nguohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo na wĩna marũa ma kũirigĩra nyũmba ya thoguo toguo Nehemia airigĩrĩre rũthingo rwa Jerusalem ahetwo marũa nĩ muthamaki wetagwo Aritasasita uguo nĩguo tũgũgĩka mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio koguo andũ othe matũmirwo mageke atĩa na thĩinĩ wa ariũ a Bigivai nĩ Uthai na Zabudu na nĩ kwarĩ arũme angĩ 70 hamwe nao andũ acio rĩ ngĩmacokanĩrĩria ngĩmacokania hamwe o kũu rũĩ-inĩ rũrĩa rũthererete rũgakinya Ahava kũu nĩkuo twambire hema citũ tũgĩikara kuo mĩthenya 3 thutha wa ũguo ngĩthũrima andũ ona athĩnjĩri Ngai na ndigana kuona mũndũ ona ũmwe warĩ Alawii koguo Ngai acũthĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ na ndirona mũndũ ona ũmwe ũrarũgamĩrĩra ithenya-inĩ rĩa family yao no kuga atĩ nĩ kũritũ gũtariĩ kũhana nĩ ndehia tondũ ona wanginya aca ndigũkinyĩte ona wĩ kũraihu kũgũrũ gwaku wĩ kũraihu ndingĩgũkinyĩra arabu ndĩ na kĩratũ kĩritũ ndingĩgũkinya tondũ ndũrĩ iratũ rĩu tũrũgame ithenya-inĩ rĩa mathaithana bishop nawe rũgamĩrĩra ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri Ngai nĩ kũrũgama Ngai atuĩka mũndeithia na ũtue matua nawe kuga atĩ nani ngũtua matua ma kanitha ndũkũhurunjũka rĩngĩ Kaĩ takoragwo nduĩte rĩu haha nĩ about kũrenew kila kĩndũ nĩ renew ũrĩa nawe ũtue matua
ni magũtuĩka Harũni na kĩ ni jitikirite oi Ngai ni jitikirite ndikorera nĩguo so Ngai atũririkane na andũ aya orĩ nĩ manyita kiugo kĩu na nĩ metĩkĩra gũtua matua tondũ marũa nĩ mũhetwo gũtuĩka atongoria arĩa maratumwo none Danieli none atĩ na thĩinĩ wa ariũ a Ithamaru nĩ Danieli nĩ kwamenyekire ũcio nĩ intercessor nĩ egũthaitha si mtu wa mchezo no menye athaithanĩrĩire Babuloni yothe yes na nyũmba ya ithe so ti andũ arĩa maratumwo atĩ ũkahoera atĩ my brother ndĩmũhoire mwaka wothe na ndarahonoka ndaraigua ona harĩ ranjĩrire atĩrĩrĩ ehingĩte kũrĩa maita matatũ mwaka ũyũ na kĩrĩa arahoera ndarona ndamwĩra nĩ ageretie nĩ nĩkĩ nĩ ũrĩa Jesu oigire nĩ Jesu oigire ciugo icio nĩ kũhoya tũtoĩ kũhoya kĩrĩa tũrahoya nĩkĩo kĩ nĩkĩo ndĩ mũtumia ũcio kĩ nĩ Jesu aria ciugo icio menyaga yule mũkũhoya nyina wa kwĩ mũndũ ũthiaga kũhoya ndarĩ ũndũ ũngĩ Ngai he thimũ Ngai arũrũka Ngai he thimũ na Ngai arora rĩ akona ndamũhe thimũ ndakauma tikitoko gũtura tikitoko akona indo imwe Ngai nĩ eregaga gũtũhe nĩ kũmenya koguo andũ nĩ matige kũrakara leaders ambassadors of Christ matikuaga ngoro nikio tũrĩte mũthenya ũmũthĩ tiga gũtiganĩria atĩ gũtirĩ mũndũ no mwenderea ũkandigĩte na andũ othe nĩ oru no simama kwenye pengo Yesu Kristo alisimama naka agĩtũhoera koguo ndirenda kuoya ndagĩka nyingĩ tondũ nĩ ithuĩ tũcereirwo twĩ nawe so tũtikae kuoya ndagĩka nyingĩ cia andũ aya tũrũgame ithenya-inĩ rĩa mathaithana tũrahoerwo nĩ bishop kiugo nĩ kĩhũthũ wĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩa nyũmba ya thoguo na position-inĩ ĩrĩa ũkũrũgama nĩyo Ngai egũkwĩhokera ũtongoria thĩinĩ wayo nĩguo niĩ rĩu ndimakagio nĩ andũ kuuga gũtirĩ andũ ega gũtirĩ ahunjia ega ũngĩnjĩra ũguo ngwĩragwo honokia ũkĩrĩ ahunjia othe ũgĩtuĩke mwega twambĩrĩrie nawe ũguo ndũkamakio nĩ andũ rĩu tondũ andũ no arĩ amwe Ngai witũ nĩ agũteithie weru ũtuĩke mwega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo Ngai witũ nĩ agũteithie ũtuĩke mwega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ngai witũ nĩ agũthurĩte na agakũhe marũa magwaka kũrĩa kũmomokete magwaka kũrĩa gũtharĩtio nĩ Saitani rekei tũhoe nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera wĩra wĩna kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ thengio nĩ gũthura niĩ ndũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe wa thĩ yothe nĩguo Ngai ti Theophilus tu nĩ kanitha wa thĩ yothe nĩguo Ngai na gũtirĩ kanitha mũtheru gũgũkĩra we Jesu Kristo we nĩwe mũtheru na nĩwe mwene kanitha nĩ thengio nĩ gũthura ndũgame ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yakwa nĩguo na kũhe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ thengio nĩ gũthura ndũgame ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ ya maitũ na baba ndua mwĩhokeku wĩra-inĩ ũyũ nĩguo Ngai nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ rũcinĩ rũrũ he ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ngũtĩithie na ngũgocithie nĩguo Ngai andũ aya mathuragwo thĩinĩ wa Babuloni magacoka makaheo andũ 120 ũrĩa wathurwo ũngĩ akaheo andũ 118 ũcio ũngĩ athurwo akaheo andũ 220 no kũrĩ waheagwo andũ 112 arĩa gũtongoria mũndũ wothe ũgũthurwo nĩ ekwĩhokerwo na mbere gũtongoria mũndũ wothe ũgwĩtĩkĩra ũndũ nĩ ekwĩhokerwo na mbere ĩkũmuma thutha na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ we nĩwe ũramũrana
ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gũkorwo ho wĩra-inĩ waku na nĩ twĩtĩkĩrĩte gũkorwo ho ũtungata-inĩ waku. Gĩkundi kĩrĩa ũkũnjĩhokera gĩkĩnene kana gĩkĩnyinyi kĩa nyũmba ya baba na maitũ nĩ ngũgĩtongoria. Gĩkundi kĩrĩa ũkũnjĩhokera kĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ngũgĩtongoria. Kĩrĩa ũkũnjĩhokera kĩrĩ mũciĩ wakwa nĩ ngũgĩtongoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera athuri aya na atumia ngĩmathĩrĩria hinya wa ũtorania tondũ nĩ wa mathura ũtukũ wa ũmũthĩ. Marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ ciao. Marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩaku. Marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa matũũra mao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya metĩkĩra gũtua matua mega na marumu, kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, gũtuĩka atongoria a mĩciĩ yao, gũtuĩka arũgamĩrĩri a wĩra wa nyũmba yaku, na matongorie gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa gĩkũmoima thutha, gũtuĩka arori a arĩa maciaranĩirwo nao mũthenya na ũtukũ, na gũtuĩka agitĩri na amenyereri a wĩra waku kĩũmbe. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ metĩkĩra na nĩ maigua na matũ mao ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ, ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩhana, ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩikaire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua mega na marumu ndatua makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai wakwa, mwathani wakwa, njohera mawĩhia na mawaganu makwa, thambia there, ũngĩenda rĩ, honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ngumbũra gũkũ thĩ guothe ũhoro wa ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka, na aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, mathomithie ũhoro wa uge waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũrania nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Makumbũra gũkũ thĩ nawe nĩ ũkamoimbũra igũrũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega. Nĩ ndona ithuothe twĩ mĩtambo-inĩ wega, na Ngai witũ amũririkane. Noguo Ngai agũthurĩte. Nĩ njũĩ nĩ mũhotaga kũrũgama na mĩciĩ yanyu na finance, kana tiguo? Andũ ona nĩ mahotaga kũrũgama na mĩciĩ na matũũra mao na maharambĩ. Cenjia, rũgama rĩu ta mũthĩnjĩri Ngai, rũgama rĩu ta mũrĩithi, rũgama rĩu wĩ mũhunjia wa nyũmba yanyu, nĩgetha ũmĩthare ũmĩingĩrie hema-inĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kwarĩria acio mũciranĩirwo nao ũmahe ũhoro wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria itũũra rĩaku ũrĩhe ũhoro wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũmera ona ngĩmũteithagia rĩ, bills cia thibitarĩ rĩ, ona ngĩrĩhagĩra ciana mathukuru rĩ, nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ, na matiendaga kũigua ingĩ ao, mendaga manengere kĩrora manengera mainũke. Kwanja no kũrĩ mangĩũka makũrute ira ũira tondũ maramenya kwamba kũmarutĩra ũira. Andũ aya nĩ a Ngai. Ngai agũteithie na akũhe ũũgĩ. Angĩkorwo nĩ aretĩkĩra kũhũthĩra thigino yaku nĩgetha ũmũrĩhĩre mwana thukuru, angĩkorwo nĩ aretĩkĩra kũhũthĩra thigino yaku nĩgetha ũmũrutĩre mwana thibitarĩ, angĩkorwo nĩ arenda kũhũthĩra thigino yaku
umwikire kaundu huthira opportunity yo ya kumwira Jesu ni mwathani na Jesu ucio njitikitie niwe uhete niwe undathimite na onawe ni akwendete na Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Rekei tuhoe ni tondu aria mekuruta sadaka na aria mararutite aria makaruta rucio na aria mekuruta umuthi othe Ngai ndamaiga moko-ini maku umarithie umatungate no mamenyerere aria marahuthira namba citu cia thimu aria marahuthira account number paybill number othe meguoko-ini gwaku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya marugamaga na wira waku na indo ciao na thigino yao na hinya wao na minoga yao makona maciaro mithabibu-ini iria woigire ati mundu ndangĩona kindu orona kiataitĩte thigino. Jehova indo irio maheaga nĩ nyingĩ na nĩ mehokekaga gũciruta nyũmba-inĩ yaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mithabibu-ini iria macaragia na makona kugerera thigino-ini iria maitaga marathimĩre wĩra wa moko mao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime muno muno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ amũikie ũtugi mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwake kuorio. Tuonane Covenant Prayers muthenya wa ũmũthĩ naguo thaa thita cia ũtukũ gũgĩũka gũkĩa. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Bye bye. God bless you. Amen. Shalom, shalom, shalom. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomogo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njokie kiugo-inĩ kĩa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokie ũhoro-inĩ wa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo. We ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tugakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa
Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.